Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na ni thengio muno ni uguoka kwirorera haha muthenya uyu ungi tukite nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugithathaura maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu ma Kenya megie uteti na megie economy na tukwiraga haha tukaga nigetha tukwire ma uria bururi uregariura kuria wako ringi ugithiurugo tugoka ithuĩ tugathiorora tugakwira uria kurathie haria waigua haria ndeto iria ciario na githungu muno tugacihinyia wega na gikuyu na nikio nginya umuthi tukiri haha uguo ni undu wa maundu maria mothe makikoretwo makihanika kuma riria twirigaine kuma twirigaine ni tuonete mundu kigere ta Raila Odinga ni agithire kuria debate ni tukiri na Azimio hana magitwira kuma makigua uria kiaririe ri na gikire muno gukorwo akiaria gifaranja ri kana riu ni agihotete kwihũthĩra ndebe kana ni gukorwo akioya giti kia AU na gutuhira maundu macio mothe ni twakionire Gachagua ni arakire kuria uguo ona mundu mwanake ungi wa guku Gikuyu wa Ndonyi nake handu arari media-ini na arakorwo akiuga ati ona Gathoni wa Mucomba akaigua gutahika arakorwo agitariria Mithu nake Mithu arakorwo na haria giposti arakiuga ati ni kamuhuo karia kwa kiugwa ati gake ati uria kuringana uria mu describe ati maundu megie nderuki ndarona kae kuhura mukonde maundu maria kwa agicukirwo mundu kigeta Gachagua ni arakiri kuria kiririmbi muthenya wa ira na akiria maundu maingi arakorirwo muno akiumbura ma thirikari na maundu mangi maingi nimo tugukorwo tukiariria muthenya wa umuthi na ndimwire ni Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chuma Moto TV na nyambe negere mundu kinta DPP akimugeithia na nigetha no ugutunyitira baheshimiwa aitu ugeni muthenya wa umuthi. Yes, orege ni twagicoka orege thiini wa tabarira itu ya baratha ya uteti na muthenya wa umuthi by the way tukiri na waheshimiwa othe tukiri na haha uguo mheshimiwa KK ni agutwira kuria arakiri tondu tutiakiri nake show iyo ingi na rio takiri kuo mheshimiwa kwa kiri na celebration ni nene muno ngoyo kona yo akimioneire online nake ni arumire na marumirie ni chuki no arumeirio hari uguo koguo ndwagitigirwo na thutha muno koguo mwirore ngikunyitia ugeni na haria hothe urakirorera show ino tugaga ni wega ugikorwo ugisubscribe na tugaga ringi angikorwo wina kiuria ri hakuria ti hangi no hau koguo imwe kwa tutagute mahinda ndwakenda tugikorwo tukigeithio ni Azimio matwire weekend yao kihana atia kuma itigana na tukwanjia na mheshimiwa KK karibu sana geithia andu aya ni thengio muno ni kuhe kamweke gaka ngoro ngeraniria na andu aya ndimere ha marito njitagwo Kiaria Kenneth kana KK nyumite mwena uria wa Kiambu kundu gwitagwo Rari na reke njuge ndina thayu na ningikenete ni gukinya haha hindi we ngiria hotire gukorwo ndi kuo ni mwigwa kiri muthenya wa Jamhuri Day na mundu ni agithiangaga uguo akirora andu kuria gicagi na ki twakiri kuria koguo ndingiahotire guka muthenya ucio na ni ndakionire mheshimiwa ni akorirwo agi celebrate birthday yake na kwira happy birthday. Thank you very much. Na Ngai agikuongerere miaka ingi mingi niguo githii na mbere gutara andu aya ukimeraga uria bururi wagirire gukorwo ugithii uguo dikiri na maundu maingi tigo kuga ni tugukorwo tukiaraniria maundu macio Chuma akorwo akigweta hau na ni njui andu ni maguthie mohigite na mamenyete uria magirire gukorwo magitua matua mao ihinda riguka. Asante. So mheshimiwa nake kijana msafi Isaac mwenyewe geithia andu aya no kimere kana ni twamerire by the way ikie cia thubu nego twaka cia no mtwarire keki tugiitagwo kama twaka na ikini maikirie cia Sprite by the way matikirie aya ne namba maikirie no ni andu aya tondu matuiguite muno na ni matwendete matingia gukorwo ni mekire kaundu mheshimiwa. Yes, jugedi na uru kuma kwirigana weekend irakiri njaga na mambura-ini ora mau ni makirikira wega tondu irakirio birthday yakwa na ndikiuge ni ngenete muno actually gutiri undu utumaga mundu agie na hinya ngoro ta kumenya ati ni kuri andu magwiciragia ni kuri andu makwendete ni kuri andu marugamaga nawe undu ucio ni utumaga ukamenya ni makaundu gaka ndiragika hihi ringi ndikiurite njira tondu kuri andu maraikenio ni nie na ukarikia kumenya bare ugerete nduri wika undu ucio ni utumaga ukagia wina ukagia na courage nene muno na no njuge actually ni mwani surprise muno show ya twana ya muico muthenya wa Jamhuri na ndimucokeria ngatho muno particularly DPP kuma Kikuyu Star TV mundu gwitwo Chuma kuma Chuma Moto TV DJ Sonny M na mundu gwitwo Mumbis TV twari nginya na Janet TV twari na Gikeno TV twari na nginya kururia twari na VNP kuma kuria Gikuyu Updates TV at least andu ami timu ino itu ya baratha yoteti ndimucokerie ngatho in general ni tondu wa kunyonia wendo munene muno na gutire mundu ngwani surprise na keki
tiga inyuĩ koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ abata list-inĩ yakwa ndĩrarĩkirie kũmenya andũ a timu ĩno itũ ya Baratha mũrĩ andũ abata mũno mũrĩ andũ agoro ngatho ciakwa cia mwanya na njuge nĩ ngenete mũno na family yakwa tondũ nĩ makĩonire nĩ mwakĩnũmia keki onao marũmirio nĩ chuma monagĩra kũrĩa TV-inĩ Othe matarĩ ha mamĩrĩagĩra Othe matũra gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩire. gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩire nĩ marũmirie na nĩ mwakĩria andũ arĩa matũroragĩra nao at least magĩtũikie soda chuma nĩaigire tondũ nĩ twagĩitwo mũno rĩ na kwa nĩ makenagio nĩ ithuĩ magĩtũikĩria ga Sprite na nĩ maikire ga Sprite by the way twĩna andũ abata mũno kũrĩa bũrũri wa US na kũrĩa bũrũri wa UK matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose Wanjikũ Mũngai ndamakire mũno tondũ nĩ tũrashare rĩtwa rĩa surname na madam boss ũyũ ũretwo Rose Wanjikũ ndaũ nĩ aretwo tani surname yake nĩ Mũngai nĩ gũgĩkinyĩra mũno ndikũmenya ndiramenya no actually tũtiranĩirie nake no hiro kono wa mbarĩ citũ ena mũndũ ũretwo Veronica Wanjirũ Maina nĩ arũgamie nani mũno actually nĩ mũndũ ndĩronire ena concern mũno maũndũ marĩa tũreka she's very supportive na ndirakĩmwĩra nĩ tũkĩendaga gũkĩaria tũkĩendaga kwaria meciria ma Wanjikũ kana maũndũ marĩa akenya mũno nĩmo tũbatie kwaria Veronica Maina ndanamũigua mũno nĩ mũndũ very vocal actually nĩ mũndũ very vocal na nĩ mũkoe supporter witũ mũno na ndĩronire nĩ andũ arĩa mena wendi mwega mũno wa bũrũri so nĩ araigua ena mũrigo mũno no ndarĩ Kenya thaa ici kũrĩa arĩ nĩ akuĩte mũrigo wa bũrũri wa Kenya mũno na nĩ arenda maũndũ maya tũraria tũrĩ na mbere kũmaria nĩguo bũrũri wikare wega tondũ maragĩtwĩra makinya hĩndĩ ya kũritaya rĩ gũkũ nĩkuo magoka kũhurũka na no mende makore bũrũri mũthaka so nĩ atũteithĩtie mũno na akanyitĩrĩra na tukirona mundu uretwo Joyce Wairimu Moirore ucio ngwiciria ni mutumia gitungati na comment muno kwanja wagwa eta Joyce Anthony ucio ni gitungati actually by the way ndimugeithie muno nginya mwecimu wa KK ndimugeithie muno Joyce Sami etagwa Joyce Sami na ndari ya gukome ona ingirora kiria giakwa ri akwe top commenter na wiki ciothe no okowe haria wa mbere wow aje ndimugeithie muno timu yothe ya Baratha na aranjira uguo mureka mutigakue ngoro ni muraruta wira mwega na oho twina mundu etwo James Kamau Muriuki nake ni muthuri wiho kenetio muno ni inywe na aranjira ndimugeithie muno inyuothe niguo na arauga no nginya tungikinywa soda arakirugama nani na oho twina mundu etwo Joseph Wanjohi acio ni amakire bururi-ini na twina muthuri etwo Charles Kiromo kuma kuria mwena wa UK Mwangi onake nĩ atũroraga mũno na njĩra igũrũ mũno na nĩ aratũsupportia na njĩra nene nĩ mũthuri wa goro na oho hena mũthuri ũragĩtwo ndagwĩta John Mwangi na hena mũndũ etwo Joseph Wanjohi I think acio nĩ arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ aingĩ rĩu tondũ twauga tũgwete othe rĩ andũ aitũ tũtingĩhota kũrĩkia koguo mwĩtĩkĩre in general family yothe ya Baratha yote ti mwĩ kũrĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri arĩa othe me diaspora ngatho ciakwa cia kuma ngoro gĩtina ndĩta mwana wanyu wa kuma kũrĩa Mũrang'a Metumi Ndigi Magũrũ niĩ chairman wa Nugema Isaac Mũngai kana kijana msafi nĩ mũkenetie ngoro yakwa na niĩ ndikamũgũithia nĩ ndũrũgamaga na inyuĩ na nĩ tũrugaga ũrĩa mũrenda tuge na nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa bara ĩno ya kuhakikisha nĩ twatetera kĩhoto kĩa mũingĩ na tũngĩaga kũgweta mũndũ ũikaine ta Shix Justin no nginya agwetwo na kĩrĩma na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jerry Kĩrĩma mwena wa Njeremani na kwao nĩ kũrĩa nĩ kwera Mwea Tembere mwena wa Kĩrĩnyaga na akorwo kũrĩa mwena wa Njeremani nake gũtirĩ show ĩmũhetũkaga ũguo acio andũ tũngĩaga kũmagweta na ũngĩ tũngĩaga kũgweta gũtũhũra andu nä igä reke na mutukenagia muno okore guothe nginya Dubai taru thiä kana nä å cio må irå rä wa gwetanjä ria Dubai anga na nginya nä andå mä ire na kå rä a Jeremani andå aingä må no mangorete inbox nä njugaga na kwanja ndä ramenye nä tå rakå ra biå angĩkorwo andũ nĩ mambĩtie gũkonia andũ marĩtwa maitũ by the rũ rĩ ta Jerry nĩ anjĩrĩte nĩ akonetwo mũno Jerry kĩrĩ na to Jerry hena ũngĩ nona andũ aya ma comment harĩa rĩ na nĩ tũkende mahe caution rĩ ma comment harĩa waiga ati watching from US watching from Germany rĩ hena andũ mathiaga kũmetha ta rĩu ũcio Jerry kĩrĩ marĩ he mũndũ wathie kũmwetha akĩmwĩra atĩ ũcio nĩwe wĩtagwo Chuma Moto akamwĩra atĩ we akorwo thutha wa kamera atĩ bakorwo marĩ aingĩ na ti hĩndĩ mambani ambie kũmũkoni o rĩngĩ twarĩ na gũkũthara actually ri akamwira anga twina mathina na twina ngaki Kenya bende mwire ithuĩ tũtietagia mbeca
ithuĩ tũngĩkorwo na thĩna no tũkire haha tugĩre haha gũtirĩ handũ tũgakora atĩ na hau thutha atĩ wakĩ atĩ tũkũrĩa twĩna thĩna wa kĩ kana kĩ na gũtirĩ mbeca twĩtagia na namba citũ nĩcio tũkorwo twandĩkĩte haha tarĩu yakwa ĩkorwo ĩno 0702119940 na nĩngorwo ndĩmĩandĩkĩte haha na ũngĩenda kũnginyĩra no ũnginyĩre nginya na DPP tarĩu Jerikire mona nginyĩrĩre through DPP ahũrire DPP na namba ya DPP nakorwo mĩandĩkĩte haha 0708 7287 73 icio nicio namba citũ kana channel-inĩ ĩno ũrerorera namba ĩyo yandĩkĩtwo hau ũguo ĩyo nayo icio nĩcio namba iria ũngĩtũkinyĩra nacio no mũndũ wa gũkora atĩ ba comment hau atĩ agũkorera nga inbox atĩ agwethe Facebook agwethe kũ ĩyo nĩ mĩkora na icio nĩyo twĩragwo nĩ Kijana Msafi makĩhana nĩ thata cia bũrũri icio nĩ thata cia bũrũri we Chuma Moto reke twanjie show na reke tuthiĩ na mbere andũ arĩa matũrũmagĩra nĩ aingĩ mũno na tũngiuga nĩ kũmatambũra othe rĩ no twĩrĩe mathaa merĩ kana matatũ matambũra na gatĩna na tũrĩthiaga tũkĩmatambũra kahora nginya rĩrĩa tũkarĩkia thĩ na ndĩmũrike nĩ nguo citũ cia Christmas turagũra so tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda twanjie na ũhoro mũhĩtũku wĩgiĩ Jamũhũri nĩ twakĩonire turnout ya andũ yarĩ nini mũno mwena wa Embu ndĩũĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nginyagia na rĩu kaũndũ karĩa kamakirie andũ mũno nĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu kũrĩa nĩ kũrĩa mũndũ ũĩkaine ta president akiumĩte na kũu nĩ tũrakĩonire county commissioner wa kũu rĩ nĩ aranegenirie macibũ mũno akĩmeraga akĩmoragia nĩkĩ mũtathiĩte kũrehe andũ rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ nĩ andũ no ũngĩhold accountable nĩ andũ kwaga kumĩra mũthenya ũcio na nginya kũrĩa Nyandarũa rĩ tũrona atĩ ma-MC anga nĩo maranyitwo anga nĩkĩ maranyitwo atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ na nĩ mũingĩ nĩguo ũtarenda gũgĩthikĩrĩria no ma-MC nĩo maranyitwo what could be the problem mheshimiwa tukwanjĩra mheshimiwa rĩ gwĩciria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kahinda kega president wa bũrũri amenya atĩrĩrĩ na acagũrirwo gũtongoria mĩtĩ kana ng'ombe kana bunda acagũrirwo gũtongoria andũ na nĩ njiguĩte haha na ngauga rĩngĩ na ngauga atĩrĩrĩ ona gwaku mũciĩ wĩ mũthuri mwene mũciĩ na we nĩwe kĩongo gwaku mũciĩ ũtongoragia gwaku through public participation ya kwenda kũmenya atĩrĩ mũtumia rĩ mawoni make nĩ marĩkũ ciana nacio rĩ kaũndũ-inĩ kegiĩ gaka ta family tũngĩtua gwĩka ciana nacio cingĩenda atĩa so ũrehaga mawoni ma mũtumia na ciana gwa metha-inĩ mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo consensus ona wĩ kĩongo gwaku wĩkagwo tondũ ti ng'ombe ũratongoria nĩ andũ agima na mena kĩ mena hakiri ngiuga president ũyũ aratongoria bũrũri rĩ nĩ atige gĩthũri gĩkĩ tondũ andũ aratongoria ti ciana na ndaramwĩra ngaiga atĩrĩrĩ gũtiacagũrio Ruto tondũ nĩwe mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ bũrũri ũyũ wĩna Kenya milioni 50 na Kenya milioni 50 aingĩ ao gĩcunjĩ kĩa 70 rĩngĩ harĩ igana othe nginya nĩo na mena hakiri nginya njaga na nĩ mathomete nginya gũkĩra William Ruto we mwenyewe ndikanwanyita so andũ acio kwana twenda kũiginwo andũ othe we nĩwe ũĩ mũno we nĩwe kũigio terwo wĩra waku no kũimpose Akenya maũndũ rĩu kĩrĩa mekaga rĩ no magwĩthambaga ũgĩkora we wika maũndũ-inĩ na nĩ mũronira good example kũrĩa nyao Sadia mũkũrĩa gwa na kĩrĩa kũrĩ Gardens nĩ muonire aragĩrĩ ite theri gũtiarĩ na Kenya ona maikimirĩte anini rĩ ona nĩ mamugĩrĩirie actually by the way akĩingĩra na gakari karĩa ingĩraga nako ga pick up ndegetaga pick up ona akĩgweta ũhoro wa bando mamwĩraga must go na ũngĩthikĩrĩria county ciothe kũrekirwo show county ciothe cia Kenya irekirwo sherehe ya Jamũhũri nĩguo ũngĩthiĩ ũcirore ciothe gũtirĩ county ona ĩmwe ĩretĩkĩria gũthomerwo speech ya president mĩario ĩraragio no hakinya nĩ county commissioner aheo kanya gũthoma speech raia nĩ kumera imaga nĩ mũronire ũguo na nĩ mũronire nginya na kũngĩ macibũ na nini ya macibũ na ma DCC mararĩ aingĩ gũkĩra nginya raia mũcemanio nĩ torarĩ wao charenta cirarĩ ciao nĩguo noguo niĩ nĩ ngũmaka mũno ngĩona county commissioner wa kũrĩa nĩ kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu nĩ ngũmaka mũno ngĩona agĩthomera macibũ ona athomere macibũ ona takorwo mabuta wĩra egũkorwo akĩruta wĩra wa wana and I can even dare him by the way county commissioner futa macibũ acio mothe a Uasin Gishu tondũ maragire kumĩria andũ moke Jamũhũri mainũkie othe wandĩki angĩ wona Jamũhũri ya 2025 rĩ kana gũgoka andũ hakutakuja watu tondu thina nduri hau thina nduri hau thina wi ũtongoria-inĩ wa bũrũri angĩkorwo andũ ti akenu rĩ angĩkorwo mũthondekete matho ma kũhinyĩrĩria Kenya rĩ wĩra wanyu mũkĩra nĩ kũhenia Kenya rĩ
nĩ mũkenya ũrĩkũ gũtiga mawĩra make ma gũkama na gũtuĩra na gũtua kahũa na gũthiĩ harĩa onagĩra ũboco oke athikĩrĩrie ũrimũ na wana na maheni mathaa matatũ gũtirĩ mũkenya ũkinyĩtie ũrimũ hau so for as long as president na andũ arĩa othe twathurire matirarutĩra mũingĩ wĩra mareka maũndũ ma kũmaguna na kũmeteithia o enyewe kĩũmbe gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩa appreciate thigũkũ cia gĩthirikari gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩyumĩria sherehe cia gĩthirikari gĩconoko gĩkĩ ũronire kĩoneka thĩinĩ wa ma-counties no gĩgũthiĩ na mbere ũguo gũbuta macibũ it is not a solution na ti ciana tĩ no ũkĩmahũra na in the case by the way na county commissioner ũcio nake ti mũndũ na mũtũmaga tondũ wa rĩrĩ wĩra wa macibũ nĩ kũnyita bangi kũrĩa na njohi kũrĩa rũĩ-inĩ na gũcira macira ma atumia ũcio nĩ wĩra wa macibũ wĩra wa macibũ ti kũhũra siasa na president ũyũ wĩgĩtĩrĩ nĩ augĩte macibũ ndakamahũthĩra gwĩka atĩa rĩu kũthomera macibũ atĩ matinaumĩria andũ moke maũndũ-inĩ ma mĩrũrũngano yothe tiga mathikĩrĩrie maheni rĩ ũcio ti wĩra wa macibũ no ndĩ macibũ nĩmo makĩagĩrĩrwo kumĩria andũ ona baratha-inĩ andũ ti ng'ombe cia Maathai atĩ ũkũmahũra ũguo maimerio matware harĩa andũ ti ng'ombe cia Maathai atĩ ũkũingĩra mahũra maimerie andũ maimĩraga nĩ tondũ wa kwĩyendera na meyendagĩra kũringana na ũteithio ũrĩa marona kuma gwĩ thirikari angĩkorwo andũ gũtirĩ ũteithio marona kuma gwĩ thirikari rĩ nĩ ũkĩmoha tambũri matware mũcemanio it is not possible. Arabu in fact ona wĩra wa macibũ rĩ ngwĩciria nĩ gũthiĩ kwanĩrĩra muthenya wa rũciũ twĩna Jamhuri mũkaumĩra ona ti kwanĩrĩra wĩra ũcio nĩ wathirire maũndũ macio makoragwo kũ hĩndĩ ya Moi rĩu thaa ici nĩ kwahũthire thirikari ĩhũthagĩra mbia citũ nyingĩ mũno cia kĩndũ gĩtagwo advertisement nĩwanyita so thirikari nĩyo ĩbatiĩ gwĩka advertisement na maheane details andũ makeyumĩria kũrĩa meyumĩragia rĩu ndũngĩra cibũ atĩ athiĩ matoni na kamero akaimĩria ũrimũ ũcio warĩ kũ hĩndĩ ya Moi tondũ bũrũri ndwagĩkũrĩte in terms of technology na gũtiarĩ njĩra ingĩ cia kũmenyithia andũ ndũmĩrĩri nĩkĩo onaga kwandĩkagwo na ti cibũ warutaga wana ũcio nĩ mũthuri wa itũra arĩa marĩ kũ hĩndĩ ĩyo makoragwo mapointĩtwo nĩwe waheagwo kĩnyamũ kĩo agathiĩ akĩanagĩra matũra-inĩ thikĩrĩria mũthenya mũna thaa cigana ũna kwĩna mũcemanio wa baratha handũ hana rĩu maũndũ macio nĩmahĩtũke nĩ mahinda thaa ici thirikari nĩ ĩtangathaga gũtirĩ mũndũ ũramenya kwĩna Jamhuri gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa sherehe ciĩkagĩrwo we waigua nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkenetio nĩ thirikari we ũgathiĩ we waigua wĩna wĩra wa kũruta wa bata ũkaga gũthiĩ gũthikĩrĩria maheni we ũgathiĩ maũndũ-inĩ maku ũguo ndũngĩra cibũ athiũrũka gũkũ akĩanagĩra ũrĩa ũcio nĩ wa maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda ona county commissioner ũcio by the way na ndari cibũ gũkũ gĩtĩ-inĩ kĩu ona nĩ mũndũ mũrige maũndũ ũngĩra cibũ atĩ athiĩ anyite andũ akĩmareha mũcemanio ndũĩ ti kũmanyita ndũĩ cibũ nĩ wakagwo tikũrĩ ũkĩmoya matware how is that tarĩu we ngũrie chuma rĩ we cibũ rĩu noke akũrute gwaku nyũmba akũrĩa thiĩ mũcemanio ndũĩ noke gũkĩnjĩra ngothiĩ ngagĩthikĩrĩria maũndũ marĩa gavana marĩa gũnjĩkĩra nĩ agĩkwĩra yoko ndũrenda gũthiĩ egwĩka atĩa gũthiĩ kũndũ ta kũu ũmenye nĩ wendi wa mũndũ nĩ kwenda kwa mũndũ rĩngĩ ndakora atĩrĩrĩ andũ aya ti ng'ombe maratongoria ti ng'ombe cia Maathai rutwo aratongoria andũ mena hakiri ciao na andũ ũgĩ mũno rangi ũgĩ nginya kũmũkĩra so it's about ũhoro wa kwaranĩria gũthikanĩrĩria na gũtĩana na kweheria maheni na kũhingia irĩko eka ũguo mũndũ no macenjie no for as long as nĩ gathũri Mheshimiwa KK woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ nginya twakĩona nginya kũrĩa Jamhuri ona gũkũ Uhuru Garden ona kũrĩa gwagĩtĩtwo andũ na agĩtaini na andũ magĩkorwo magĩpraise mũno entertainment yuma sawa ona okorwo gũtiuma na andũ no rĩu mauma hau nginya arĩa mainaga kũu aini marokire ku apologize makiuga tarĩu he mũndũ hena mũini ũrarucire 10,000 subscribers from YouTube kuma YouTube andũ niki kihonia nĩ kĩrĩkũ kana niki kĩratũma gũkorwo gũgĩthiĩ tarĩu mũini rĩ na nĩ agĩtirwo wĩra harĩa na no wĩra anyitwo orioki na no wĩra akĩhetwo agĩthiĩ gũkĩ perform nake akĩone mũtu nĩ kwĩnyitithania na mũndũ wanjikwa tarenda kwa ihinda rĩrĩ na maũndũ ũrĩa makoretwo mahana andũ matirenda kũigua ũndũ kuma kwĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrie tarĩu niĩ nĩ ndĩ mũndũ wa kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ ngũkwĩra andũ nĩ ahinyĩrĩrie mũno ũrakora andũ othe nĩ gũteta marateta tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa thigũkũ ona gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ thigũkũ nĩ ũrĩa maũndũ maritũhĩte maũndũ magakorwo me maritũ mũno na thirikari ĩno nĩwe ĩngĩholdwo accountable yanjĩtio nĩ President William Ruto nĩwe ũtũmĩte bũrũri ũkorwo hana ũguo tarĩu ndĩreroreire mũnini wake ũcio ũrarĩ hau mbere gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akiuga maũndũ maingĩ Ruto arehereire andũ kwanza maũndũ ma taxation we nĩ araugire wega TV-inĩ arauga we nĩ rejectĩte finance bill 2024 tondũ nĩ erire president akĩmwĩra maũndũ maya ma taxes ũrongerera andũ nĩ kũrangĩrĩria ũrarangĩrĩria hustle thĩ ũhoro wa bottom up tiguo reka
wathi wakorwo ria wi bottom wa mukinya mutu wanji kumurangiriria thi na niguo kuhanite tondu mundu urathukumaga ringi before thirikari iri yari ku ya Uhuru Kenyatta mundu ringi wathukumaga 500 muthenya umuthi arathukuma ciringi 150 koguo agakorwo mundu ucio ndarahota nginya kwihe irio na maundu ni maritu muno riu andu aingi ni arakaru muno ni utongoria ria wikuo na nikio urona nginya aya atongoria na mangioka guthoma maundu na mangioka kwira andu maundu mariku gutire mundu uramathikiriria wathie nginya juri atiriri aini na mathie ku entertain aria mebiri nguthikiriria thirikari ri marakigeithio niki andu makiurioki na niguo magite na niguo ndanjiriria ndakwira atiriri wanyitanira na mundu wanjiku atarenda ri hau nwe hingisa ni nyonete ini ingi muno makienda gutumirwo na njira iyo na ni ndokire hana tukiaria na inyu na ngimwira President William Ruto ni ekire mahitia muno tondu oete ambire akio atongoria ria twathurire akiamba kumariha akianjia kumatumira meke kuringana na undu ria we areciria ni mwega na ndarenda guthikiriria kiria andu wanyita riu ngugaga atiriri aini ri guthie kunyitanira mundu wanjiku atarenda ri hau niho mahitia mari na ndakwira nginya mundu gwitwo William Ruto ni ambiria githukia parliament na ndakwirire parliament holds power to control this country. In fact president ari na power iyo nene muno andu ona twageria gukorwo tukihold very much accountable ni atongoria parliament MPs tondu MPs riria magurirwo Ruto akihota kumaikia ha muhuko ni ahotire gu control na riria arokiri arona ground yake ti njega nikio aroka agatumira aini nginya guku gwitu Mount Kenya kugeria guthondeka ground yake ndiuka ni rondi ga clip karathi around ka mundu gwitwo Senator Aaron Chariot agituika wa guthomera mundu gwitwo Kindiki muno na ndironire amurekcha muno na ndirona gitikia deputy president ona kio ni gituikite hatire tondu gitikiu power ria kihundite ya gukorwo ati niwe the first advisor of president ndaraheo kamweke kau tondu president we atuikite ni mundu uria wa guthondeka maundu mothe ageke ikanga na ndarenda gukorwo he is a one man show ndarenda handu arenda kwirwo ni mundu ndironi nginya gukirwo ma minister mothe thaici nginya aria Mount Kenya gutiri hindi maragia na president andu aria maragia na president ni ma PS na wathi warora ma PS mothe maria me ministry-ini ni akabira emwe na nuo urauga ni ingata Rigathi wa Gachagua ni mukabira we ungiurio ri no mukabira okoraiga maciesi haria maturage ofisi manyuaga cai ri ndumoragia na ndumaheaga mawira maria mageria gukorwo makiruta ri andu aria waragia nao ni ma PS na ni andu akuma kabira yaku ri we ungiuga ati ni uratora Kenya no na mbere ku iyo ni kumaanisha ni ukabira urehete na no njire aini othe riria wetwo handu ni thirikari ati ukaheo wira wimenyerere muno tondu ni urona andu uria ndakwira thaici taxes iguru andu ni mahinyiriirio taru turorete gucokia ciana thukuru gutire mundu wina kanyamu biashara ni ciathukire na ciathukirio ni undu wa kuongererwo taxes ici gakorwo ciguru muno magoti magakorwo ni marahinyiriria Wanjiku na njira nene muno na riria Wanjiku arakara ungienda wega ni uthio muthikiriria uria arenda tariu ni ndironire wega muno munini wa bururi uria gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ni mokire nginya akimwira andu ni mararega horo wa affordable housing andu ni mararega maundu maya mothe kai utangitigana naguo twambe to prioritize na maundu maria mangituma Wanjiku maundu make mahutha niguo Wanjiku ndagakorwo akirituhirwo ni maundu nawe ukona nginya we wathi kundu guothe wathi ground ona utuku kirabu ni kirugamagio ukaigwa manjia kuina Ruto must go irabu ciothe Kenya gwakinya thaa thita rwimbo ni ruinagwo ina refi ni mararirikana na we wi muini na ni uthiaga irabu icio kuina no kaigwa makiuga uguo no gathie kuria ati urihwo ati ukiuga ni gwetha tigana na mbeca icio oko andu akanitha mapasta ni maracokia nginya mbeca icio ri andu akanitha mabishofu maturite kanitha-ini matuhunjiirie magoka magatwire no thirikari itongoretio ni mundu wa kwaria maheni ri we ukigutwira ati mundu ucio ni tigutuhenia na atuhenia kana ugage ati no wira uraruta ni wega memenyere niguo tondu riu no kio muini ariaga uhoro wa subscribers kuria online na riria gwa subscriberwo matu wake ona ni kunyiha na taringi ona kuria aretitwo mbeca iria araheagwo ringi ni ta ngiri 20 tondu thirikari onayo ni rakiuga ndiri na mbeca ringi mbeca iria nyingi thirikari irari nacio ri yarihire ma yakahongire ma MP ndaigure githiku cio marahongwo nginya na ngiri 10 meke tu maundu kumaanisha thirikari iria twinayo a big part of it is bought. Now they are doing according to the will of the president, not the will of the people. Na nikio andu acio nginya wona moka guku ground ni marahurwo
ta riu ni ndironire nginya mundu gwitwo Martin Janet agituika wa kuhurwo kundu kirabu tondu ni aregire kuiguana na Wanjiku na agituika nginya wa kuruma Rigathi wa Gachagua akianjia kwihura githuri akiuga no kuhoyo msamaha. Rigathi wa Gachagua ateire wira wake ni tondu wa Wanjiku agikuwa na Wanjiku aikara kuria gicagi kia Munyoro atari no ndu areka tondu wira wake ni atunyirwo na akeingatwo ni undu wa gutetera mundu gwitwo Wanjiku nawe ugoka kuga hau ati akuhe msamaha reke ngwiro gukorwo na hinda iritwe na ni ukwaga mutu Martin ni ukwenda wiumerie uke uherere andu no mahoe muhera mwina aini ari othe aria marari kuria Jamhuri inyuothe mumire mumbe muhoe muhara o ta uria hunjia itu marekire mararega kunyitana na thirikari ino irahinyiriria tugithie na mbere mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi murauga economy ni njuru no nake Deputy President Kithure Kindiki akiaria muthenya wa ira ni araugire economy ni irathi by the stabilizate and arahegire example kiria shiringi ya Kenya ugicompare na dollar na ruga ngina thogora wa maguta ni uthiete ugwite na ni tuwe muno maguta magwa ngina commodities ingi ni ciguaga hihi nyo mutirona thirikari ruta ajeti kuruta wira kuma Deputy President Mwazo ni horo wa maindo ni nguu we mundu aiga indo ni nguu ri ni mundu thambitio hakiri na agathambika ni thirikari ya William Ruto na ndirego tondu wa chuma ndego ni tondu wa andu ingi mangiko mahana chuma ni undu wa chuma ingi nyingi guku mundu ndathi ara supermarket no ndakira mutindukire na goro muno mundu gwitwo turora factors na nego gotana iriku mundu gwitwo Professor Kindiki ri akiari uhoro wa ciringi ya Kenya ri ambia tucokia hariri 2022 twathurie William Ruto ena irekaniro iria tuheire na twamathurire on the basis of thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ni yafailite so mokaga me game changer mokaga me messiah mokaga guthondeka bururi uthakare makiria ukirore wahanaga correct uguo ngo twaiguthanirie Uhuru wa Kenyatta akiheana muthigi Kasarani ri dola ya Kenya ri yari ciringi ya Kenya ri yari ciringi 118 Uhuru wa Kenyatta akiheana muthigi ciringi ya Kenya hari dola imwe yari 118 2022 mweri wa 8 maneana muthigi ri Ruto agithaka karata Ruto athaka ngamburi ahora propaganda athaka na kindu gitagwo reverse psychology a interfere nayo athukia system dola yathi 160 wanyita yathi 160 ri riu ambia kuonia Kenya uria kwina moritu na uria guthukire makiria acoka riu ambia riu guikurukia eke 160 igoka 150 igoka 140 niguo mumuhurira makofi nginya handu mukarutire wira muraihu ta barabara ya Garissa Road akigeria kuga ati kiama kiria kikire ni undu wa mahoya dola raima 160 iroka 140 no tukumo undu tari woneka no ndikaronyita haraito hau mahoya maingiriire ha umuthi uyu dola ri 120k 129 128 130 rathakira hau uguo Uhuru ametigire 118 ndikamanyita so andu aya ri haria mahereirwo bururi ri ni mathokete kana guthukia mathukitie ndiri racoka haria yari athakite kindu to reverse psychology agoka akamba guthukia muno makiria niguo akigeria gutirimo kahora mukona ta hundu areka no wikite atia uthukitie horo wa maguta macio murari horo wa mutha ici me 178 ma feturite mweri hindi ya mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ri giti-ini haria Kasarani akiara muthigi 2022 ri mari 154 wanyita me 154 ri mikore na hoka ni ugiri atiriri ati tutigo subsidize kindu gitagwo consumption no twikire subsidy kindu gitagwo production na kono muririkane the first assignment President William Ruto did immediately after he was sworn in abire kweheria subsidy ya petrol Kasarani ona taimite maguta akenyo muthigi maguta mari 154 agikura na ngari cia presidential agithie State House maguta mari 178 tone heria subsidy ndikananyita umuthi uyu ri bia iria Uhuru ahuthagira subsidy maguta makagwai ti cia nyina wa mundu na ngugira kamera-ini ti cia nyina wa mundu ni bia cia Kenya ndikananyita na agikorwo Uhuru ni onaga ni wega kuhuthira bia cia Kenya a subsidize maguta niguo garama ya mukenya hutheri mundu cie kagata mutongoria uyu wokira kiwa ndagi subsidize ndagika go subsidize at consumption ri kaibia kari cia nyina besa kire cia Kenya woka kumathira bia cio niki Akenya makiri saba ugisubsidize maguta makagura raithi riu we woka kweheria subsidy maguta mathi 180 moka nginya 200
so mundu ucio gutire kaundu ona kamwekite ga gutuma maguta makagwa ndikanwanyita uhoro wa mutu uyu chuma raiga ndi niguto supermarket ri mutu wari na goro tondu gutire mundu utoe tiga utoria wari Kenya imera igire miaka iri ya Uhuru 2021 hindi ya covid 2022 gutiakoragwo na mbura ya kimera na ungithiĩ gũkũ icagi-inĩ ona arĩmi nĩ megũkwĩra he mĩaka ĩrĩ marahandaga o rĩ ciathiĩ gũthuka rĩ mbura ĩgeka atĩa mbura ĩkora kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire rĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩa mbere twaga tondũ ndona tĩtagĩkuoneka mbura already nĩ yũrĩte na mbembe cikĩrĩ mũgũnda turamenya gũgĩikara atĩa no kuma 2022 kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire gũtirĩ mwaka tũtonete kĩmera mũkebe wa mbembe ũroimaga ciringi 100 rĩ ũracokete ciringi 50 mũkebe wacoka ciringi 50 rĩ mũrĩmi arabatara ciringi kĩbaũ athiĩ agatheithie mũtu wake one mũtu wa kilo 2 na ciringi 70 we waku wa bakara ũkĩendia 200 ũkũgũra he mũndũ ũkũgũra so mũtu ndũnagwa nĩ tondũ he ũndũ thirikari yekire mutu wagwire tondu mbura nĩ yaura ya kĩmera mĩaka ĩrĩ rũmanĩrĩire arĩmi nao metĩkĩra gwĩtũma mathiĩ mũgũnda mahanda na magetha Ngai aheana magetha mutu wagwa kĩa hinya arĩmi broker ikĩendaga na itekwenda no horo wa mutu kũgwa na wega njugi atĩrĩrĩ it is a shared responsibility horo wa bũrũri kũgĩa na irio rĩ nĩ horo wĩtagwo a shared responsibility thirikari ndĩngĩhũra gĩthũri atĩ nĩ ithuĩ twatũmire ngarama ya mũtũrĩre mwena-inĩ wa irio atĩ ũgwe tondũ kĩrĩa maigaga ma affectite nakĩo nĩguo ũgwe nĩ horo wa fertilizer ĩyo maragio ũhoro wayo rĩ hatirĩ handũ ndamĩiguire kũrĩa gwitũ Mũrang'a narehirwo mahiga hatirĩ handũ ndamĩiguire ha gũkũ gwitũ Kiambu na ĩrĩa yakinyire rĩ ona inyuothe nĩ mũĩ yakinyire mahiga mũthanga na mai ma bunda na ũhoro ũcio wothe nĩ wonekanire wazi kũrĩa yathondekagĩrwo na cira ũcio gĩthiĩ nginya Senate uguo ona fertilizer okorwo nĩ yaratũkinyĩire ndĩngĩateithirie ũhoro wa ũkũria wa irio njuka wanyita haya Ruto no ngahakĩra icembe yote agagĩthiĩ mũgũnda Mũrang'a kũrĩmithia arĩmi harĩ no ndũngĩamateithĩrĩirie no ngana hakĩna mbura yake ũrĩtie so hatirĩ handũ thirikari tũngiuga ingĩrĩire tondũ the only way thirikari ĩngĩingĩra kĩndũ kĩgwe nĩ kweheria magoti nĩ wega Kenya manyiti ũguo nĩguo ngarama ya mũtũrĩre ũgwe okorwo nĩ kĩndũ ta mũtu kana cukari kana maguta kana kĩrĩa kĩngĩ nĩguo kĩgwe bei ĩgwagwe thirikari nĩ magoti ĩpunguzaga ĩkagwa he magoti thirikari ya William Ruto ĩpunguzĩte kuma rĩa maigire kana nĩ kuongerera mongereire a good question nĩ kuongerera mongereire magoti so hatirĩ handũ mangĩtwĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte ũcio nĩ mũndũ ũrakũhenia ũcio nĩ mũndũ ũragũthambia hakiri makĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo reverse psychology harĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ya Uhuru no mũthĩ ũyũ nĩ ta thĩ na igũrũ the only pinch and the only difference nĩ atĩ Uhuru agĩũka kuma mwaka wake wa mũico rĩ mũtu nĩ wacutire mũno tondũ mbura ya kĩmera mĩaka ĩrĩ gũtiarĩ na raici mũtu nĩ ũgwĩte tondũ mbura ya kĩmera rĩ nĩ heanĩtwo mĩaka ĩyo ĩrĩ mũtu ũkaingĩ ona gwitũ mũciĩ thaa ici mũkebe wa mbembe nĩ ciringi 70 na 50 na hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ kĩmera rĩ ũraimaga 100 ndikananyita so hatirĩ handũ hau thirikari ĩngiuga ĩteithĩtie no anga hihi makĩenda gũtũthambia hakiri ũguo Professor Kindiki rĩ no nginya ine rwĩmbo rwa William Ruto ndagakĩingatwo tondũ na mũkĩũĩ agakũina rwĩmbo rũu nĩakĩingatwo koguo no nginya auge he maũndũ makĩte na rĩu ũguo no ũguo arauga rĩ ngwĩciria nĩguo Ruto augaga atĩrĩrĩ president nĩagĩte mũndũ ũkuga ũguo rĩu nake Gachagua nĩ aragire kũhenania na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ nĩ atige gũtwĩra atĩ kĩna nĩ kĩagwa tũtarĩrie nĩguo kĩgwe rĩ nĩ atĩa thirikari yeka nĩ ũkũririkana o Ruto mwenyewe hĩndĩ augĩte ndakahũrwo makobi maguta kũgwa rĩ we hatirĩ handũ arokĩra nĩaugire ũguo nĩaugire ũguo eka ndonete video na aragĩria kũrĩa mwena wa kĩrĩa either Naikuru kana Eldoret akiuga ũhoro no ona arĩ Western actually akiuga ũhoro wa maguta kũgwa rĩ we hatirĩ handũ arokĩra macio nĩ maũndũ global arĩa mahusikaga na maguta nĩo maditamainaga every month bei ĩgũĩka ĩhana atĩa that is what he said we mwenyewe ũguo Kindiki atanatwĩra ũhoro wa ndora rĩ atanatwĩra ũhoro wa mũtu na kĩrĩa kĩngĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa thirikari particularly ĩkĩte thĩinĩ wa ecosystem ya kĩndũ kĩu maingĩrĩire ha nĩguo kĩndũ kĩu kĩgwe kana kĩambate nĩ atwĩre ũguo let him give us the correct details ya ũrĩa mekĩte Mheshimiwa twambe tũcoke thutha hanini rĩ haha ground haha mũgĩno kĩkĩo gũkĩhutĩtie rĩ ground nĩ ta tuĩkĩte hostile mũno tondũ ona mũndũ kĩngĩ ta Kimani wa Icũng'wa mũhuhu ũraiga rĩrĩa athire kũrĩa Nyĩrĩ nĩ aingatire na aratuĩka wa gũthiĩ na gũkũ araima Nyĩrĩ arathire kũndũ kũretagwo Gacaipia Ngandũ na no akĩgwa na ini ũrĩa makĩunsubscribe-irwo nginya kũrĩa YouTube na kĩ nĩ ũndũ wa
gukorwo tu nĩ ma perform na kũhũrĩrwo thimũ makĩrumagwo mũno na kũgeithio na kũgeithio. namba cio cika display makageithio mũno na ona mũndũ kĩgana ta Martin wa Janet handũ ndiũkĩka rĩngĩ nĩ gwĩtwo aragĩtĩtwo kũina kĩrabu-inĩ fulani kana nĩkĩ aragĩthiĩte gwĩka nĩ yakorirwo nako akĩingatithio nĩ mũigi akĩragwo agĩthiĩ nĩkĩ ground nĩ gũcenjia nĩ gũgũthiĩ ũguo kwagĩrĩka gũthiĩ ũguo gũthũkĩte tondũ andũ nomenya tũraikara ũguo tũgeciria nĩ gwakĩragwo gũthiĩ kwagĩrĩte nĩ gũthũka nĩ ũrathiĩ gũthũkanĩte he handũ gũkinya kwagĩrĩte tondũ andũ makinyĩte nginya nĩ makũgomera national functions rĩ tũrorete nakũ mheshimiwa ndĩrenda mheshimiwa kijana Msafi tondũ nĩ ũtegũthĩtie ha ground ngwĩciria gũtikwagĩra gwatĩra tondũ rĩu rĩ nĩguo kwagĩre rĩ no Wanjikũ athikĩrĩirio Wanjikũ angĩaga gũthikĩrĩrio ndamwĩra atĩrĩrĩ njĩra cia Wanjikũ kwĩitũra na kwĩyaria rĩ nĩ nyingĩ mũno as long as ndĩrathikĩrĩrio rĩ njĩra ciake cia kuonania nĩ areyaria na nĩ areitũrũra rĩ nĩ nyingĩ mũno na ĩmwe ya gũkorwo akĩrega gũthikĩrĩria atongoria ũguo akoretwo akĩrega kũmathikĩrĩria rĩ no njĩra ĩmwe ya kwĩitũra kuonania atĩrĩ ndĩ mũrakaru na mũtirathikĩrĩria kũgũmĩra magongona macio ma thirikari nĩ njĩra ĩmwe kuonania atĩrĩ ndĩ mũrakaru na mũtirathikĩrĩria kwĩra aini tũtiramũtambũra na tũtikũmũthikĩria herai harĩa tũrĩ tũtiramwenda harĩa tũrĩ ithuĩ rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya Wanjikũ gwĩka atĩa kwĩyaria na kwĩitũra kuonania ti mũkenu na niĩ no nĩ pongezi Wanjikũ tondũ nderia Wanjikũ rĩu harĩa ũrĩ wĩ wũika gũtirĩ mũndũ wa gũgũtetera ũguo warega gũgũtetera rĩ future yaku na ciana ciaku rĩ ĩhaceke ta uthi tondũ andũ arĩa mena kayũ na arĩa mena platform mangĩhota kwaria kũiguo rĩ marahũthĩra platform ciao gwethera nda ciao tikamanyita na nĩ acio morona mathiĩ kũndũ irabu-inĩ kũnyua mena iremba makaingatithio angĩ mathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ kwaria ndeto cia ngatũhere ateti wanyita na kũrĩ andũ amwe ritu mũno na mbaithereke nĩ matige siasa tondũ maticiũĩ siasa ti ũhoro wa kanitha kwĩra atĩ tũrekere president na mũnini wake na mbunge arĩa angĩ atĩ tũmohere tũmarekere rĩ we wĩ mũndũ mũkĩgu mũno tondũ wa rĩrĩ ũrarekera mũndũ ũrĩa ũnyitĩte kahiũ arathĩnja future ya ciana ciaku na agagũthĩnja we mwenyewe ndaragwĩciria arakĩrĩa igoti rĩaku tau ciana ciake ikarara igĩthuria nĩ kũhũna igathomera mũrĩmo thukuru njega ciaku ciagĩte gĩthomo mũndũ ũngĩ nake etuĩte mũnabii wa maheni mũnabii wa gũtetera nda yake agoka kuga atĩ akristiano atĩ mũtirekanagĩra atĩ mũtirekanagĩra atĩ mũrĩ ngoro njũru mũno atĩ ona ndũngĩrekera mwana ũcio nĩ mũndũ mũritu ũcio nĩ mũndũ ũtaremenya ũcio nĩ mũndũ tũnabatie kwaria siasa na Wanjikũ wĩtheme rĩu anabii ta acio a maheni ũcio nĩ mũndũ ũhetwo gĩa kũrĩa agoka gwĩtwararia na marakara atĩ ũtangĩrekera ũngĩrekera mũndũ ũrathiĩ akahĩtũkia watho kũrĩa mbunge wa gũkũnina ũngĩmũrekera mũteithania atĩa ũhoro wa siasa ti ũhoro wa kanitha haha ti ũhoro wa kũrĩkanĩra kana kwendana na siasa Wanjikũ ti kwendana nĩ kwa mũndũ na mũka na mũrũme ũrĩrĩ magetha ciana magĩaka mũciĩ siasa gũtikorwo kwendana siasa gũkorwo kĩndũ gĩtagwo interest na angĩkorwo Wanjikũ mũndũ ũrĩa wacagũrire ndarakũhingĩria ihoto ciaku iria watũmire ũgoke tene ũkamũthura mũndũ ũcio ndũbatie kũmũhera ndũbatie kũmwenda ndũbatie kũmũhũrĩra makobi ũbatie kũmugĩra mbu no mugĩrĩrie ta mũici wa ngũkũ tondũ siasa nĩ interest Wanjikũ na nĩkĩo niĩ nduragwo mbaithe ngarakara Wanjikũ kĩrire tene mũno ndikamanyita he mũthuri kĩroko angĩaciarire kĩroko kĩu agĩtiga mũtumia ũrĩrĩ handũ ha gũciara agĩthiĩ kwararaini na magĩthira mũtumia magĩthiĩ kwararaini mathaa matatũ maikie kura nĩguo mwana atongoria akũmateithia na kũmarehera maendeleo ndikamanyita mũndũ ũyũ rĩ Wanjikũ interest ĩrĩa nayo thĩinĩ wa gĩthurano nĩ akona wega agateithĩka mawatho moke makũmũteithia gwĩkũria na ciana ciake igathoma nĩkĩo gĩatũmire Wanjikũ athiĩ karera-inĩ tondũ Wanjikũ ndagĩthiaga gwetha power Wanjikũ gũtirĩ power ethaga Wanjikũ gũtirĩ mũcara athiaga gwetha gĩthurano-inĩ mũndũ ũyũ wacagũrwo rĩ nĩwe waheo mũgeka mũtune ageragĩre nĩwe waheo igoti ritũ ahũthagĩre nĩwe warĩhwo mũcara wa mirioni nĩ Wanjikũ arĩage akaigua wega no areka macio mothe no ndangĩhota kũingĩria Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire Wanjikũ okĩre tene nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũregete gwĩka maũndũ marĩa Wanjikũ amũtumirie ageke ĩyo nĩ thũ ya rũrĩrĩ ĩyo nĩ thata ya bũrũri na mũndũ ũcio ndabatie gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa akahingia maũndũ marĩa Wanjikũ ekire atĩa tondũ ta rĩu ngũrie Chuma rĩ ka interest ya Wanjikũ gĩthurano kayarĩ rĩkũ kũrutĩrwo wĩra kũrutĩrwo wĩra nĩkĩ gĩatũmire agokĩra tene na gũthikĩrĩrio na rĩu ici mũndũ ici kĩrĩa anabii a maheni maratwĩra atĩ tũrekanĩre rĩ arĩa ũrarekera nĩo matũmĩte ũkorwo thĩnĩte ũguo thĩnĩte rĩ nĩo marakuongerera magoti o mũthenya rĩ nĩo nginya maroka gũgũtahĩkĩra TV-inĩ matirĩ ruo rwaku rĩ mũndũ ũcio ũramũrekera athiĩ kũ Wanjikũ ndũkareherwo siasa cia ũkanitha hau Wanjikũ ndũkareherwo siasa cia ũbibilia
siasa ine gutire Biblia gutire umahoya gutire kanitha acio ni anabii maheni matumitwo muhingi sau na unabii na guthioma na ukigoco wa saitani siasa ine ni interest angikorwo mundu wacagurire ndaraguteithia hatire kumuhura makofi augiririo ta muici ndukamuhura makofi ndukamukenerere na ndukamuhere ni athia agithiaga urehe mundu guteithia tondu kae wanjiku wokira tene ugeke atia kawe ukaimwo na guikia kura kwani wanjiku kari robot ya guthuranaga Athurana kahorera. wanjiku ni robot ya guthura okira tu guikia kura Wacha he andu mundu. hatuwezi kubali tutikitekera He andu deputy president araugire ati abuke aya marabuata Ruto ati mundu wathi kumuhoya bara akahorerio akaneo 200 akerwo athii Mombasa. Actually, uguo niguo kurathi na mbere na that is exactly what is going on na ungiturana na wone nginya tarugi giki gitu gya Mount Kenya project nyingi ni ciarugamire nwanyita ni irugamite intentionally tondu mbeca iria ibatie kuruta wira ucio ri iratha ivato igatwarwo kundu kungi ambunge na marugameire wira ucio ri mathie kuria maheo kira maraneo mageka atia ngorie tondu project guku Mount Kenya ningi ni irugamite ri he mubunge ono mwe mwena wa tukunia twa William Ruto wonetaga kiaria gakitetera Taru icio irugamite kwa njari torio hau. Mundu Uhuru ni ageithanirie na irugamite ri mundu ngeta mutuse araugire atiriri. Taru pesa cia mau wa mutuse 2 billion araugire 2 billion iria ciari ciutheke kuthondeka maumau. Ni undu wake kuhagura. Aranengerirwo ni undu wa as a prevention ya kuhagura mundu gwitwo ni undu wa gutimbo motion ya kuhagura Rigathi nicio aranengerirwo bilioni 2 na nĩ ngathĩti o mũthĩ na nĩ ngathĩti erauga na ningĩ ekauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ egũkorwo na privilege nyingĩ mũno tondũ nginya arimũ arĩa makwandĩkwo aingĩ magũkorwo maumĩte gĩcigo gĩake rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩ ũcio nĩ mũtuse wana kũu nĩ agĩkĩheo ambunge aitũ arĩa makĩnyitire mbaru rĩ makaumana na kĩne o nĩ mahe kĩndũ makũ appreciate nake maheo ngima mere mathi magetha mbere mathie Mombasa magekira inya thama kahuruka na kuo tukunia wanyita magabatarikana rĩngĩ rĩrĩa Ruto agabatara gũkorwo kunda ngũtũme ndĩraiguire na Rigathi ndakwenda andũ na Rigathi nĩ ararorera cio ĩno itũ mũno na andũ tondu okohe kirathi marahetũkana nĩ gĩkĩ tondu ũrĩa wothe ũramera nĩguo mareka ũrĩa wacimwa marauga haha ũguo nĩguo mareka na by the way Chuma Moto rĩ tũrĩ hau wa mũtuse rĩ nĩ ũkuona mũtuse ta akĩrĩ mũgĩ tondu rĩu nĩ andũ ake magĩteithĩka mwecimwa KK nĩ magunĩkĩte mũno andũ akũrĩa kwao tondu he barabara ya kilomita 42 ĩgwakwo ya na mũmbunge wa kwanyu no angĩkorwo nĩ mũmbunge wa kwanyu na thĩ to mũhũrĩra rũhĩ ingĩamba kuga ũguo tondu kũu no kugwo kugĩtwo na nĩ twĩ thirikari ĩno nĩ ya maheni nĩ maũndũ maingĩ mũno yugaga na ndĩkaga tondu yo bara tinyambie tũtingĩigua kugwo nĩ appreciation nĩ kugwo kũndũ nginya wĩra ngathĩti-inĩ na ũndũ gwĩkĩte Ona maũndũ na nĩwe ũrathiĩ kwĩhũra gĩthũri akiuga nĩ arauga atĩ appreciation atĩ kuma ahagũra nĩ atambũrĩtwo rĩu mũno nĩ Ruto na ndũngiuga atĩ thirikari ĩno ti kũranĩra na kwaga gwĩka atĩ nĩ eranĩire nĩ kũruta Gachagua nĩ amũrutire ndirarega ũguo no kĩndũ gĩtambĩtio rĩ kwĩrĩrwo ti kũneo na niĩ ndingĩtĩkania atĩ na Mutuse maũndũ macio arauga tondu kũu no kwenda gũthiĩ na mbere gũtũhe marakara na gũtũma tũrakare makĩria akiuga atĩ mbeca iria iratengetwo cia gwaka kĩrĩa cia gwaka mau road no ũranengerirwo tondu tũtionete maendeleo macio magĩtwarwo kũu kwao na kana arimũ acio arauga makĩoywo rĩ icio no mĩhuhu na nĩ rĩngĩ ona rĩrĩa news iratuĩka cia kuo nĩma no ikorwo nĩ rumors tondũ nĩ kumagĩra rumors nyingĩ mũno ũtangĩmenya kana nĩ ũhoro wa ma no nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutuse tondu that one is a betrayer gũtirĩ hĩndĩ ona wĩra wake nĩ warĩkire na ndirona harĩa William Ruto aramũbatara rĩngĩ tondu William Ruto harĩa mũbataraga nĩ arutire wĩra na akĩrĩkia rĩu no uge maũndũ marĩa erĩirwo rĩ njigua heirwo niĩ ngĩigua mũhũri njigua heirwo 50 million nĩ tũkiurĩrenda koguo erĩ nĩ arĩkirie wĩra wake maũndũ macio arageria kuga rĩ no makũrehe ngahĩha nĩguo rĩu William Ruto akĩririkane nĩ amwĩrĩte nĩ akamũhe bara rĩu akanjia kũrehe maũndũ ma haro nĩguo gũkũ gĩcigo gitũ tũrakare makĩria na no aragĩka wega tondũ nĩ tũrakĩmenya William Ruto nĩ mũndũ mũru ta nĩ tũkiuge nĩma tũtue nĩma atĩ nĩma nĩ project icio nĩ gũgĩtwarwo kũu kwao tũtue rĩu nĩma tiga kuga atĩ rĩu thirikari nĩ ya maheni tũtue rĩu nĩ tama tũtue nĩma tondũ tuge tũkorwo kana nĩma no thirikari nĩ ya maheni tũgĩtue rĩu nĩma hakwa ndigũtua nĩma no nĩ ũndũ wa gũgũcokeria kĩũria rĩ ĩngĩkorwo ũguo nĩguo makũruta wĩra rĩ nĩ tũĩ thirikari ĩno kũringana na mũndũ gwĩtwo William Ruto njĩra ĩrĩa nene aratũmĩra nĩ interest ciake nĩ ekũrora mũno kũringana na niĩ na kũringana na siasa ũrĩa ndĩciũĩ
no muhaka arore ni interest iriku angiona kuma gicigo-ini kiu kia bunge agikorwo no akinengere mbeca icio ciothe ri tigukiuga andu akuu magakimuthura othe 100%. Oko niguo kuri ri hau no amanengere maendeleo macio atari kuria kiuria. Oko Ruto ni athiete kuu akona uri endete kuhurirwo hina kugirwo mbuni araugirwo ni andu a Mutuse ri ni uria Mutuse okire gwika Rigathi wa Gachagua ri hatingikorwo he no ndungi ni agukiheo maendeleo macio. Ara tukiuge uguo basi reke nituguyetera tukionekana barabara yo ni gugithondekwo na ni turonire na Rigathi wa Gachagua arakiri kuria kundu kwikeneta kiririndi na ni arakorirwo aki expose maundu maingi muno na undu uria ni ndironire uri ki muno ni ati president ye oko ni kuru bururi uyu ona ma CS acio na ma PS acio macaguritwo matikoragwo na si Ndama involvaga na ndama involvaga ekaga uria ekwenda ekaga uria akwenda na kaundu kange ningi ndiraiguire Gachagua akiuga ni ati ona uhoro wigie development ona project ici cirathi cikaraunchwo ta cia bara ati maranchaga umuthe matinga makamauma thutha tondu thirikari ndiri na mbeca ri wa Njiku riu ri kana riu ona ti wa Njiku Mukenya wa kawaida ri agirwo gwika atia tondu riu maundu ma mothe ni maki-exposetwo agirwo weke atia niguo gucenjia uria ta president aragikorwo agitwarithia maundu guku bururi-ini. Wa mbere ni andu aria murathura matangirora mundu wothe wathurirwo andu aya othe urona magikuo ni William Ruto abungia William Ruto reke ndimete uguo acio wira wao ni kumukumia na kumuhaka na kumuitiriria kumuhe mahua acio abunge nio mahitia maria manene twekire ta andu aya ta wa Njiku mahitia maria manene twekire ni kuhe abunge matari na hakiri mathii magaturutire wira tondu hindi ria mubunge athie kuria atuika wa kugurwo mbeca atuikaga kunia ati ari batarikanaga riria kurenda gwikwo undu muru ni thirikari ahana ona no ndimwitire nguni ya thirikari mubunge no ndimwitire abunge aria mekuo kwaca acio mavotire yes ni magundi ma thirikari ati thirikari iramabatara o riria irenda kuhitukia kaundu njuge uhoro ucio wa development mundu gwitwo William Ruto ni mundu tuona agithie muno na agika maundu ma promises nyingi na maundu ma kwenda gukenererwo ni muingi na tondu abunge aria twarite kuria matiratutetera ri na ni matete hinya wa gututetera tondu ni marakiheo mbeca ri ni ndaigua mukiuga haha mathi kuria igabara karia wanjereire Davoti Gachagua inuke ri guguthia atia mundu ucio akanengerwo ngirima kana meri ri abunge aria twinao ri othe ni matwikire akugurwo ni William Ruto na hindi iria mubunge wetwo we involve na maundu ma corruption watwika wa kunengerwo mbeca niguo twike wa kuhitukia policies cia kuhinyiriria wa Njiku tondu oko finance bill yari njega ri hatire handu hagiriire ukorwo ukiheo mbeca niguo hitukie na we no wonire nginya mirurungano iria yothe yari Nairobi ya andu makiuga matiraiganira ni finance bill iyo no gathie na mbere ukarega kumathikiriria ukavote yes na wa vote yes ni undu wa mbeca iria wanengerwo Mheshimiwa ngwenda tuthie riri ha kiuria kiuma riri ni turona ngina projects kuratwika cioka cikaraunchwo gutire mbeca nake president ndarathikiriria ngina mbunge acio murakiuga ngina u wa Njiku agirirwo gwika atia niguo kwiruta thiini wa githina ta kiu uguo ati hatire andu itua ngina riake rirathikiririo niho ndauga wa Njiku ri arugamagirirwo no bunge kana metha-ini iri ya kugaya indo arugamagirirwo ni mubunge wa gwake na ndakwira atiriri abunge aria twathurire ri kana aria meite-ini ri ni matwikire abunge agukorwo akunengerwo mbeca tondu ungikinengera mbeca ri hatakire kiuria wagirire kunjuria riu ri we ni ndakwirira ni ngakuhe mbeca cia gabara fulani kagere ka national government kagerete constituency yanyu no muhaka ndiruka ngukuria atiriri tondu we ni wanjirire njuge yes haria no kinjira ni ukahe mbeca ri kari ki kirathie na mbere tondu ndoka gugwitia mbeca we uranengerwo kanyamu kanini ukanjira njambe thie Mombatha ni kumaanisha president ni aswifitite interest ciake akarora mwena ungi uria arona wi wa bata hari interest ciake cia gisiasa ringi akona na kuria bondo kana na ku Mombatha ri kuria ingiritie andu ake aya a opposition ri ni kuwa gukamuhe favor riria agakorwo agika atia akienda giti kingi koguo kona angihe andu akuria maendeleo ona angikamatwarira maundu mao no makamuthura no mundu wa guku Mount Kenya umenye undu wa mbere nginya bunge acio enyewe matingihota guthi kurutira wira tondu marahenania ati mararemwo guthi kuruta wira tondu ni maraigatwo ni muingi maheni ni mbeca mataranengerwo tondu uhoro wao ni wathirire riria matwikire akwendia ite ciao
ona ũngĩthiĩ ũthome Bible he andũ mendirie irigithathi rĩao na nĩ wonire maũndũ marĩa mamakorire koguo ingiuga mbunge arĩa twathurire nĩ mendirie power ĩrĩa twamaheire ta Wanjikũ na nĩkĩo Wanjikũ arahinyĩrĩrĩka tondũ andũ arĩa nengerire power mathiĩ mamũtetere mbunge kũringana na constitution ya Kenya matiathire gwĩka ũguo o mathire kũrora nda ciao makĩendia power ĩyo kwĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ ũkũrĩhĩte rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka kũmwĩra ĩhĩ nĩ ngũthi kwaria ona nĩ agũkwĩra ũtanamba kwaria mba ũnjokerie mbeca ciakwa na tondũ mbeca icio nĩ ũrĩire rĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa kwaria rĩngĩ na kuoguo kĩrĩa kĩrahinyĩrĩria Wanjikũ thaa ici nĩ gũtua matua moru ma gũthura andũ arĩa matagĩrĩire na nĩkĩo ũrona ithuĩ ona tũgĩũka haha tũkauga mũndũ ũrĩa tũrona agĩrĩire mũno gũkorwo akĩruta mũgambo gũkũ Mount Kenya nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ tũronire Rigathĩ wa Gachagua nginya ira hwaĩ akiuga we mwenye nginya nĩ aheagwo billions of money atuĩke wa kũresign ta deputy president nĩguo interest cia mũndũ gwĩtwo William Ruto ituĩke cia kũhinga tondũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ areganĩte na maũndũ mothe marahinyĩrĩria Wanjikũ kwanjania na maũndũ macio ma finance bill gũthiĩ maũndũ macio mothe ma affordable housing gũthiĩ maũndũ ma SHA na SHIF tarũ no iguri akĩerethera wega mũno mbere NHIF nĩ ngĩrakũrũgamĩrĩire wega mũno kũrĩa thibitarĩ nĩ rũgamĩrĩre bill yaku ũkaigua mũndũ wĩna bill ya 100 tene nĩ ngĩrarĩhirwo nĩ NHIF nĩguo no thaa ici mũndũ wĩna bill ya 100 ararĩhĩrwo 8,000 ũkona that one is a very sham direction and a very sham program ĩrehetwo na aratuĩka wa kũmĩexpose arauga atĩrĩrĩ technology ĩrĩa gũkorwo ĩgĩcenjia from NHIF to SHIF ĩratũmĩra 105 billion 104 billion na icio nĩcio mbeca itũmĩte tũkorwo tũkĩreherwo nyamũ ĩno njerũ na nyamũ ĩno njerũ ĩrehetwo rĩ no ya kũhinyĩrĩria Wanjikũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩregana na all those programs yarehetwo nĩ thirikari akiuga niĩ ndikwenda kũhenia Wanjikũ na ndikwenda kũhenia Hustler maũndũ marĩa ndamwĩrĩire agĩkorwo wa kũhĩtania na Ruto na araugire wega arauga mambĩtie kũhĩtania 1 year ago koguo mwaka ũyũ wothe makoretwo makĩgucania ona programs ici gĩthiaga na mbere na wegĩkinya handũ akiuga we ona ndakũresign tondũ wĩra ũcio rĩ we nĩ kũheo nĩ gũthurwo athurĩtwo na tondũ aya nĩ mona mamũingate rĩ we ndarĩ na thĩna ona okorwo nĩ impeachment okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arũgamire nginya ndagĩka ya mũico rĩ we wĩ mũmbunge rĩ na nĩwe nginya ũrahold that big power atĩ no mũnyitane mũrĩa mbunge muge aca these programs are not good for our people reke ithuĩ tũke na tũhĩtũkie programs iria thirikari ĩkũrehe program iria ingĩtuĩka nĩ cia gũtũma andũ aitũ matuĩke a kũgĩa na maũndũ mega na ngĩrĩkĩrĩria rĩ mũmbunge ndagĩrĩire kũhenio nĩ president atĩ wĩke ũrĩa president arenda wĩke atĩ nĩguo agakũrehera development constituency yaku kũringana na constitution ya Kenya nĩ kũhete powers cia gũthiĩ gwĩtia maendeleo ma gwaku ndũthiĩte ũtetere Wanjikũ kũu no kũringana na thirikari ĩrĩa ĩkuo ũtangĩthiĩ mwena wa thirikari no ũtuĩke wa gũkumia thirikari ta ũrĩa tuonete ma MP maingĩ magĩka magũtuĩka kũmĩhaka maguta nĩguo nengerwo mbeca ũtware development kwanyu ũtangĩka ũguo atĩ mbeca cigatuĩka nĩ ciatuĩka held na ciatuĩka held iraheldwo atĩa ona wathiĩ kũrĩa gwĩtia mbeca kana gwĩtia budget igatuĩka delayed ũkeragwo gũtirĩ na mbeca ti mbeca gũtarĩ nĩ gũkorwo we rĩngĩ ndũratwarana na maũndũ marĩa thirikari ĩrenda mathiĩ kuo no nĩguo gũhote kũgĩa na ũndũ ta ũcio no tũgĩire na njamba ta andũ ta Gathoni wa Mũcomba andũ matahakagwo macũrũ na andũ matatũmagĩrwo ta ndangari andũ maramenya nĩkĩĩ gĩtũmĩte matũmwo nĩ andũ toguo amenyete nĩkĩĩ gĩtũmĩte atũmwo nĩ andũ a gĩthũngũri agathiĩ akarũgama na ũma akarũgama na constitution na akarũgama na ũcamba na agatetera andũ a gĩthũngũri atagwĩtigĩra mũndũ Gathoni wa Mũcomba akarũgama tũngĩrĩ na Gathoni wa Mũcomba thĩinĩ wa Mount Kenya tũkorwo nĩo twĩna mbunge ta acio gwĩciria ona thaa ici ndũngĩrauga ũhoro wa marori macio gũkorwo president araria magathiĩ gũtingĩrathiĩ na mbere ũguo tondũ nĩ mangĩrahota kũmũrũgamia na kũmũhe press conference makauga mũndũ nĩ gũtũhenia na tũhenia na magetha njĩra nginya ta icio ũraigua cia impeachment angĩkorwo ndaratwarana na maũndũ marĩa arauga they have the right to say the president is lying na no mamũ impeach any time no nĩ tondũ ambunge ingĩ nĩ magũrirwo na makĩiga nda ciao mbere magĩtuĩka tũkonia na ngunda ngũtũme rĩ nĩkĩo ũrona Wanjikũ ahinyĩrĩrĩkĩire ũguo mũthenya ũmwe tũkĩrĩkia mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kijana Msafi nĩ ũrakĩiguire na nĩ njũĩ nĩ ũragĩthikĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ na he kĩũria Rigathĩ wa Gachagua arakĩũririo kana no akĩhote gũgĩkorwo agĩkĩohera president na kĩũria kĩu ndigwĩciria nĩ aracokirie
na ningĩ o Rigathĩ wa Gachagua hakĩrĩ na andũ nginagia thaa ici matagikorwo mamwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ maybe wa maũndũ marĩa agekire harĩa gathutha na kaingĩ nĩ muga nĩ agĩrĩirwo kuoherwo na hakinya nĩ hakuohera president akagĩa ta harage na ndiri ũguo hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ agĩrĩirwo kuoherwo nake ndarakenda kuohanĩra siasa ti horo wa kuohanĩra siasa nĩ interest if anybody is not serving your interest ucio mufatie kurana utathi na iguru eni kai atakire mwiri wa nyukwa kana mwari wa nyukwa mwacamania barabara by the way for information mundu mwacamania barabara nake ri no kumurikanagiria barabara-ini koguo as long as it does have purpose ya interest yaku so na tondu ici ni siasa ri it's about interest so I William Ruto does have interest ya andu akire mari what business does he have to do with Rigathĩ Gachagua bana Rigathĩ Gachagua athi kumuohera so that they do what si mtu ende zake ewe doni ndamfatara thirikari-ini yake akimuingata si ni sawa na ithuĩ tũtakĩrĩma tũrabanga ũteti witũ tũtirabatara William Ruto so tũgũbanga ũteti witũ na at the end of the day tũtindĩke interest citũ tũgacemania na kũu mbere so we hatirĩ ũhoro wa kũrekanĩra kana kĩ siasa itirĩ ũhoro wa gũtinda atĩ mũkĩarĩ it's about interest and more so the interest of a community na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ andũ aitũ akĩrĩma nĩ wega mũmenye ambunge aya mabuataga William Ruto nĩo marĩhagwo nĩguo matikarie William Ruto amuhenagie ta project icio kakora nchiguko uguo ati akakirima ati anga kiria development tour that is bullshit kuna kitu kama hiyo aroka akauga ati ni kura launch program ngasi yake na gutire mbeca program icio cikireirwo no na still hindi cigekwo na bungia maramu mathuthari ni maramenya ni kibindi kirekwo no ni mahetwo mbia makire mamumagarie guku orore kirima kuma Githurai athiruke nginya Laikipia akihenagia andu akirima tumezindua hii tutafanya hii makimenyaga ni maheni no mamuheta cover up makaheo bia makaria manorie nda ciao Wanjikũ henio Wanjikũ no nginya umenye mubunge wothe ufuataga William Ruto mubunge wothe ufuataga William Ruto ni mbeca akoragwo hetwo iria cingira gwikira maendeleo arie niguo ahe William Ruto cover up uthira mbere na kuhenio na muhenio ni ara matuko na ithuĩ tũragire hatu kwaria ma undu na munene mangika ndamurie ni guturaga na gutire gakwo kuma kiroko nginya hwaini na muthenya uria kwandikitwo ni ngakua ndigakirio na gathaa kamwe so huwezi mtisha na kifo tukwari tukora andu tuhoro wa ma thengi muno mheshimiwa na icio rĩu ingĩenda tũrĩkie nayo biũ rĩ nĩ ĩno ya mũndũ kĩkene ta Raila Odinga kũrĩa AU na nĩ tũrakĩmuonire kũrĩa debate na rĩnjũĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ta nganja ona njũĩ nĩ muonete rĩu Raila Odinga nĩ gũkorwo akĩhetũka gũtirĩ maũndũ maronania nĩ akũhe ngĩhetũka na ngugoro ha kamera-inĩ you know me I'm a genuine person we don't wish personally myself I don't wish Raila Amolo Odinga any well I don't wish him any good in fact mahoya makwa mimi nataka anguke why atigire arugania Kenya akimatwara kura street-ini akira Kenya mekire thaburia mutwe akimanyithatia gas na akenya ingi muno makiuragwo kura maandamano-ini akimeraga marateta garama yo turethie ki ithie thi muthenya uria atirwo ri atigire Kenya matawa-ini agiteng'ena Mombasa akinokira hayo ni William Ruto aicoka kone githwa gitikia AU that is what happened sini kweli na angikora Raila Amolo Odinga atigire akoni a Kenya na moragithia maandamano-ini ri who am I to wish him well tunataka anguke arudi hapa Kenya arukaruke hapa na ndona turenda gwe tutigira hituke no na ngai nikirona tha icire nikirona tha icire nikitaki tugwetetera maundu naki tha ici tondu kwina tha ici ge vacant heno wikareire ona ni mui amuteithagia naki ona ndiwe no good exactly so turenda Raila agwe titondu wa maundu mangi mothe no Raila Amolo Odinga is a betrayer abetire Kenya magithinjwo so turenda agwe we cannot wish him well na niguo menye ona ni akugwa ri nikio urona makirehe uhoro wa BBI tondu ni moira ira marega gumu contain mundu gwetwo William Ruto agukorwo na ihinda iritu muno tondu Raila ni ari imundu imubuataga citurite nduma-ini yake gwiciria ndume ĩyo kamathira Raila atuĩka wa kwehera tondu mundu ucio turite imubuatite thutha ũguo na nikio urona riu ni mararigwo kandi iria maguthaka tondu mamenya wega ndakuhituka giti kiu nikio mararehe BBI igwe ningi rucio ati anga ni atuo prime minister anga ni atuo ndu niguo riu atuike wa gukontinue niguo ndagacoke kuria no kuringana na debate ri ona mheshimiwa ri kuringana gucokia mutionire alafu nionekire mundu riu very presentable and very energetic
na agĩkorwo we nĩ arakĩmenya gĩthũngũ kĩrĩa kĩrakĩmũgica no gĩbaranja ona angĩkorwo acicokirie na kĩnjaruo gũtirĩ gĩtĩ arona ndũĩ tinyo mũragĩthurana mũhecimua na njũria atĩrĩrĩ tũtarathurana ithuĩ ũguo nĩguo tũramwendithia ũguo nĩguo mũramwendithĩria no nĩmũrona tũtirenda no kũmenya nĩ ũrĩa mũgana ndibĩtio nĩ monire biũ nĩ akahĩtũka Angĩhĩtũka kũ? Akahĩtũkire kwa riko. Aregetwo nĩ ya Kenya. Aregetwo nĩ ya Kenya. Ma president ma Africa mamwĩtĩkĩre. Arĩa kĩguka matena mũtwe mwega. mũndũ gwĩte ithurano icio ciothe cia president gũtirĩ mu president wa Africa ũngĩka that mistake. Thakame ĩrĩa aitithirie haha Nairobi nĩguo William Ruto amũgũre na amũne gĩtĩ kĩu kĩa AU athiĩ akahũranĩre rĩ thakame ĩyo ndĩngĩmũreka akahĩtũka. koguo no arĩcoka gũkũ Wega. na ndĩraigua Acoka gũkũ wona kahana nĩetĩtie by the way itĩ nyingĩ mũno ma PS na ma CS nĩaretia mũno Acoka agathiĩ na mbere na kũra Faith ũrĩa amenyete kũra Faith. no BBI ĩkamũteithia ũcio no mena William Ruto No, thaici me mwena wa 27 matirĩ mũndũ ũngĩmenyekenia hau Magathiĩ kĩroko matirĩ na kura cio marethondekera kura takĩrĩ mbeca atĩ nĩmegũprintĩra nyũmba kura nĩ wa Kenya mena cio na Kenya okorwo matikamathura ũhoro wa gũtira mũkĩgũra guoya atĩ William Ruto atĩ yanga mangĩitara mageka manyitana kamena kura cio mena cio mĩhuko hatirĩ no kura igĩrĩ mena cio na cia atumia ao ĩmwe cio nĩ kura inya mena cio ona atumia no mage kũmathura so mena kura ĩmwe kura cina Kenya na Kenya okorwo matikamathura rĩ they go nowhere gũtirĩ kũndũ atĩ magatũtwara ataenda tu home taririkania andũ aya tondũ nĩ twendaga gũikara tũkĩmaririkanagia ũrĩa twakiugire ũmaririkanie nĩgetha tondũ ndĩrona nĩ marabuata mathomo macio wega taki nĩ anafunzi na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha Jumahũri mathome nĩ mabuatĩte nĩ mahĩtũkĩte kĩgeranio biũ maririkanie ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ mũmbunge wothe ũrona agĩbuata William Ruto araihĩtwo mbeca nĩguo ahe Ruto cover up nĩguo Ruto akĩhenia Wanjikũ mũmbunge ũcio agakira na nĩkĩo wonaga ambunge arĩa othe mabuataga William Ruto gũtirĩ ona ũmwe waragĩrĩria Wanjikũ gũtirĩ ona ũmwe ũtetagĩra kamũradi ona kamwe one nĩ meendirie kwa William Ruto makĩandĩkĩrwo kamũcara he kĩrĩa maheagwo nĩguo makire William Ruto athiĩ na mbere na kũhenia bũrũri na mũno gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya ambunge acio nĩ thata cia bũrũri tũtikamacokia no nginya makainũka tondũ matiraca purpose ĩrĩa yatũmire Wanjikũ agokĩra tene agathiĩ kũmathura ambunge acio nĩo maranairwo tũbeca marendia Rigathĩ wa Gachagua mbeca na angĩkorwo nĩ marendia Rigathĩ wa Gachagua mbeca iwe Wanjikũ we matakũĩ one on one iwe Wanjikũ matakũĩ na rĩtwa marendia Gachagua ũrĩa manyunaga nake cai ũrĩa marĩanaga nake ũrĩa matwara nake kĩrori maika campaign we Kamau na Njeri na Wangeci matakũĩ na rĩtwa rĩ we nĩ atĩa matangĩgwĩka nĩ atĩa matangĩka mwana waku icio nĩ thata cia bũrũri na ndawa nĩ ũguo twokĩrire tene tũkĩmathura noguo twokĩra tene to make sure twamainũkia turehe andũ mena mĩtwe mĩega andũ mena thakame ya mau no tũtikwenda andũ mena roho na thakame ya ngati andũ akomerera na andũ atũkũnia tũtigwĩtĩkĩra ona hanini no na influencers ya mahetwo mbeca nĩ ndamwĩrire mũthenya ũngĩ na nĩ mũreyoneire niĩ gũtirĩ mũndũ ndagwetire rĩtwa no nĩ ndamũheire ũhoro ũrĩa gũbangĩtwo ĩmũtionia makĩrĩra ĩmũtionia ningĩ makĩambia kwaria influencers ya othe wĩigue influencer oraria ũhoro wa atĩ tũrekanĩre ucio ndena mũtwe mwega nĩ nda yake arahang'ĩra nĩ mbeca netwo ũrarekera mũndũ tarakũiguĩra thaka wĩna ngoma mũndũ angĩguthũkĩra kahiũ rĩ na ũguthũkagĩra ithanwa andũ aya twacagũrire matongoretio nĩ William Ruto already mena kahiũ maratũthĩnja o gwakĩa magathĩnja nginya future ciana citũ acio nĩo mũnabi ũcio wa maheni athiĩte gũtũra atĩ tũrekere gũtirĩ mũndũ tũrarekera if you are not serving the interest of common mwananchi Home Express nĩ thengi mũno na ngona katũgũkinyia hau mũndũ ũkĩgene ta DPP tondũ tuga ndeto icio ona tũngĩaria tũtingĩaria kĩhinyo no nginya tũgagĩtigĩria njaũ na tũgatigia haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩwe ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera arĩa mũkomentaga arĩa othe mũsubscribe na nĩ ngwĩraga gũsubscribe by the way gũtirĩhagio kĩndũ no ndigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩnene gĩaku kwaga kũhinya tu subscribe na gũtirĩ kĩndũ ona kĩgũkorwo kĩrĩhio na wa subscribe ũguo nĩ gũkorwo tũteithĩtie mũno na tũkwĩraga tũkaga haha maita maingĩ na maingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩbundithia Wanjikũ na tũkorwo tũkĩmwĩra maũndũ kiumbũro ũrĩa makĩrĩ ma tondũ haha tuga ithuĩ tũgũka kwaria ma tũtengũranie maũndũ nĩgetha rĩngĩ cũcũ we kũrĩa cũcũ we Mũrang'a ũrĩa agĩtwĩrorera rĩ harĩa arakĩhĩngĩcwo rĩ agakoyo agĩkorwo gwĩthikĩrĩria agĩkorwo agĩkĩmenya na ndirona ta ndũngĩ wa kuongerera tiga rĩngĩ we nĩ ũgũkĩnengerera cimua rĩngĩ ndagĩka ĩmwe ya gũkiuga ũhoro na gũkiuga platform ciao nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo ndĩmwe nĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ andũ-inĩ ha Chuma Moto TV na DPP no gũkorwo gĩtambũra TV iria ciothe twĩ nacio nginya ũmũthĩ
Koguo niĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera tondũ maũndũ maya o ta ũrĩa twaugire tũrĩũkaga tũkamane matĩna na siasa ona tũngĩkĩaria kuma thaa ici nginya next year kana last year tũtingĩrĩkia nĩkĩo tũgagĩũka kahinda kau kangĩ no kwa kahinda gaka ndĩrenda ngorwo ngĩnengera aheshimiwa aitũ o mũndũ ndagĩka ĩmwe kana sekondi 30 tũkorwo agĩtugĩra ũhoro na platform ciake tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie. Wow, njokerie mũroreri witũ ngatho na ndatheka tondũ he madam wĩtagwo Susan ara commentire thĩinĩ wa video ĩrĩa mwanjĩkĩire ya birthday araiga for the first time ona ngĩtheka. Aya, woko wĩ mũrakaru for the first time ona ngĩtheka nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngoragwo ndĩ mũrakaru atĩa. Wĩkorwo wĩ mũrakaru mũno. Anjĩrĩ ndi ndona ũthekete andũ acio nĩ magwĩka wega atĩ ũmũthĩ nĩ watheka so ndikiuga ndikĩrĩ na ũru ndĩ ngoro njega. Marĩtwa no marĩa chairman wa Nugema Isaac Mungai kijana msafi na he Facebook ni Honorable Isaac Mungai kijana msafi, TikTok ni Honorable Isaac Mungai kijana msafi na YouTube no Honorable Isaac Mungai kijana msafi. Kũndũ guothe ũkona Honorable Isaac Mungai kijana msafi ukamenya ũcio ti ũngĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ nĩ chairman wanyu wa Nugema. Thank you. Mheshimiwa thayo. Ona ũkĩmera atĩ makamenya gũtirĩ ũngĩ ũmenye mĩkora nĩ ingĩhire no ũkore ũngĩ athondekete. Na mĩkora by the way ũguo chuma tu na mĩkora nĩ mĩingĩ nĩ ũkaga ũguo niĩ ngĩgabatara ũndũ niĩ ngũka ĩmwe kwa ĩmwe niĩ mwenyewe o haha kamera-inĩ ũguo chuma ugire ingĩkona any announcement na ndũkoraga andũ inbox we niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkagora inbox yaku na namba ciakwa of course imwe nĩ ikĩrĩ thĩinĩ wa social media